nĩ ũndũ wa agenda ĩrĩa twĩnayo na mũthuri mũgathe gavana ya kũninĩra andũ thĩna wa maĩ. Nĩtwega andũ maige mĩtũngi thĩ. Nĩtwega maige mĩtũngi thĩ. Ũmũthĩ nĩegũtũkomiconera borehole ĩyo ya mirioni 8.3. Twĩna itũra rĩrĩ rĩa Emmanuel Mĩthandũkũ, Jordan, maĩ mau nĩmekũnyuo kũu guothe. Bombo ĩrĩa tũgwĩkĩra no mahote kũhũrwo nginya kaborithi. Twitĩrĩre matangi ma kaborithi. Koguo macina rĩothe nĩ gwĩka atĩa? Nĩtũgũthiĩ na mbere na kuongerera borehole ingĩ tondũ nĩtũrenda andũ makorwo na maĩ ona mangĩrĩma hĩndĩ ya riũa. Nĩmaranyita andũ aitũ? Ũndũ ũrĩa twĩkĩte mũru mũno thĩinĩ wa Nyandarua kinya nĩ Kenya ng'ima, tũtiĩkĩrĩire ũhoro wa gũtega maĩ. Na no nyende mũndũ wothe wĩ haha, ona ibati nĩrĩkũnjagwo ũkoha na kawaya ũkaiga hau nyũmba-inĩ, ũkaiga itangi hau rĩkagĩa maĩ, ũthiĩ ũcarie ngeta na waga ũgũre ibati ũkũnje wohe itangi rĩu twakũhe rĩgĩe maĩ. Nĩguo ona tũgĩcoka kũrehe maya mangĩ ma mĩberethi no wambe woe marĩkũ maya ma Ngai. Na ngakena mũno nĩ mũhecimi wa Ngece tondũ rĩu tũgũkũ nĩtũrĩonaga gwa kũnyua maĩ na twana na maũndũ mangĩ mega igũrũ wa itangi rĩrĩ. Niĩ ta ndĩrahũthagĩra 200 o mũthenya gũtahĩra ng'ombe maĩ ma kũnyua na maitũ ma kũhũthĩra. Ũguo mũthenya ũmwe nĩtũrahũthagĩra makĩria ciringi 400. Rĩu ndĩna itangi nĩndĩrakena nĩ tondũ nĩtuona storage ya maĩ ma kũnyua na rĩrĩa kwara nĩtuona gĩa kũhe ng'ombe. Ng'ombe nyingĩ nĩirakuire mũno nĩ riũa na ingĩ nĩ kwaga